tole akora kale ronewe Shama shanda moyo wejaya mugunda Idu twasiali roto kega idioge kuo Mavi kama itumega matia tuteidagia Yokeli kone dhau yokago tosalia Idu tware meda fifo ya gedaka Nego tosalia we watosalilie Oye toshalidhania na moro guo Oyo turagale moda fifole awama Nego toshiarage masiaro mareo Yidera no toreina metha vivo ya githaka rwimbo rwega muno tugithi na mbere na gucanjamuka guku ni gwa Kameme nie njitagwo Baby Top mwena Bazu hapa mtamboni Bazu mwenyewe Bazu wake geithio ni miano araiga karibu guest Jugushi mtoka Nax mitambo-ini ni nginya kigondu wa PBB akiri mitambo-ini ari othe maratwandikira meguku Kenya na kuria na Kenya tugakena muno twina njorua ya kothi twina Firi thinya mbura wa mbuthi na githe tiguo gafiri gaitu riu goko ni twambire twamba twang'eng'ana na university na ni tunyitire na twakurure ni warikirie mwisho na waikara miaka 5 thukuru ucokagira na maundu marituhite no riu ri wacoka wokira twathi studio ndakuria waina king'otore gia kurekodi asa ni kiria neitua ndigũrie neitua neitua kwĩihuria gwĩtĩkia Ngai na mandĩko mugatiriri ta mugerie agerio wone umugerie tu wone uri ngika nona riu ndamwirire atiriri mwathani Ngai ni hindi ya kurekondi riu yakinya mbia niwe wena cio ikwete githe matire nacio kuu thiini githe KCB matire na mbia kuu thiini safe-ine ciao riu please kuu ndungejagira o mbiri gubataranisha studio dio nginya ni ta how much so Ngai akindeithia ona college ukiumira bara ngiumira haria hetagwo KM KU na hathutha ni hari matura metagwo KM hau uguo ngithi ngiuria mundu wendagia CD hau ngimuria mwana itu CD ci ni njega ndirira kumenya aini marekondagira kunegetha we gukinyire akinjira nyona dioi no my brother ni ainaga ngikimwira ni sawa nyonia no hote kunyitana nake akinjira gukuhe namba yake omuri kuri ari to no ari giuka agikinya mwaranirie nigetha ru agucokeria akore kuria we arekondagira tutocemani nake muthuru cekinjira ni arekondagira kundu kuingi studio ni nyingi muno ndikamake na cirinjite kuma 3,000 guthii uguo nginya 40 ngimwira ni ndenda 40 na nduri kiwara ni gwenda ya 40 ni iriku akinjira ya 40 ri ni Dede Records wewe Dede ngimwira niguo na ndakiguite rwimbo rwa Jimmy Gate rukiuga Dede Records kundu kuu thiini uguo na karimbo kangi kahitite hindi yo kaugaga Dede Records so ndamenyaga ni kundu ndanaigua ngimwira kuu nikuo tuguthi muini uyu hihi no etagwo Dan Kim Dan Kim Dan Kim so tugigibanga rucio tugathi tibia ndi nacio ndenda komba kuona studio eno etagwo Dede ona ungikigia milioni wenda guthio guthiku koguo riu ni ndiricukira githogoro nyingire kuu Runda good tuge riu gukona ni ndire ikara njoke gwakwa githogoro very good gugu niguo nio mentality ra ndinayo so ngithi ngionio studio na tukiari na andu akuu managers na kiria kingi ngiro rwimbo ruma Reboti 40 yale album ni hari riu mugi ndakiugite negetha Kenya ndelio na guoya ndu no patia maundu riu ngiru rwimbo rumwe ri no rurihirio 15,000 na rumwe ngiuga na ngoro ti nyingi tondu 40 ni ikumakiti na nyuma tayari so 15 aina ngire ngima na iria kuharurukia very fast riu ndemotinirie ku ni 2013 so ndenda gwiciria uria ngurekondi riu na ndiri na bia na tondu ti emergency ri now I'm figuring out onoko no gwetha bia ri ndetha cigana 15 no anyita ni 15 gicoka ngirwo video ri no irihio 15 abotige tutige gwitigira ati tuikaire hau igira hau urie nduke okomborithio atia uria nigetha menya tiriri ono gigitugetha ri uretha cigana so ni ndathire ngirwo ni 15 recording na video nguero na 25 na ngiugo na video gicoka ngimenya na video ti emergency uguo no tukiambe tukirekondi audio 15 na ndicire na witikika no regeda
ndarĩ na 200 mũhuko. Just believe me. Wow. Njuĩrĩ yakwa yarĩ nginya tinjanũre kono ndahũrwo mbica no nyende mbica ĩyo koba ingĩrĩ handu kahuti ga biũ ndohete na hair band kaũndũ kana mũndũ ahaga ũguo njuĩrĩ yake ikĩambũrũrũka kaũndũ fulani. So ndathi nderwo ũguo rĩ niĩ ndionaga ũmũthĩ ni ndonaga future ni atĩ nĩ njũĩ ndabatara ndona 15,000 nĩngakorwo na rwĩmbo no anyita. So ndaugire nĩ ndĩroka. So mũthenya ũrĩa ndainũkire ngoro yakwa ĩkĩnjĩra na ngĩconclude ũũ niĩ ndirĩ handũ ingĩona 15,000 na maica makwa ndĩ wika. Ndirĩ mũndũ witũ ingĩtia na ndirĩ handũ ingĩkomba. So kĩndũ kĩrĩa niĩ ndanona kĩa 15,000 nĩ HELB. Nicio ndanona ci hamwe cia university na no cio ciakwa nicio ngarĩha thirikari ndarĩkia gũthũkũma. So no cio ciakwa ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩnyita wendie kana kĩ. So ndathire ngĩoya HELB na ti hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri mĩingĩ yathirire after gwĩcũrania ngĩtwara studio. Ndathire ngĩamba ngĩrĩha deposit ya 5,000 ngĩcoka rĩu ndoire strategy ya cukuru rĩu ngĩmenya ũrĩa cukuru gũikara na ũrĩa gũikara ngĩmenya niĩ o njarĩtie mandĩ mbere ya Ngai ingĩhũrĩra mũndũ witũ thimũ ndĩmwĩre ndirĩ na bithi no andũmĩre bithi no ingĩmwĩra ndĩrenda kũina ndanageria nĩgetha ndĩcirie ũguo othe rĩ rĩtiarĩ rita rĩa mbere gũthiĩ studio kũũria kana kwĩrwo maũndũ megiĩ wĩini nĩ ndorĩtie maita maingĩ no nĩ ndamenyaga gũtirĩ mũndũ ũkuaga ũndũ ũcio na ngoro. Ũguo kĩoneki kĩrĩa mũndũ enakĩo ngoro-inĩ rĩ no ũtarĩri mũndũ na agĩkũnyita no agĩkũnyita no we ũramenya na Ngai waku rĩ rĩu ndwambĩte gũthoma ndwambe wĩithĩri kũmwe no nginya ũpambane na hali yaku wĩtĩkĩre kĩoneki kĩu nĩ ũrakĩona andũ angĩ matirakĩona. So nĩ ndageretie maita maingĩ na ngona it is not working. Ngiuga nguoya bithi niĩ thi ndĩhe thukuru tondũ nĩyo ya HELB njoke rĩu thi studio ndĩhe njoke rĩu ngorwo ndirĩhĩte bithi rĩu hũrĩre andũ mũthoni wa kĩrumba njĩkĩri 2,000 rĩha kũingatwo thukuru ndũĩ nĩ ũgũikia 2,000 tondũ kwenda mwana wanyu age gũthoma na akĩhenjo ndĩmwĩre njĩkĩri 2,000 no ũrore we wa mama nĩ bithi wethaga. That is the truth. So ndathire ngĩrĩha 5,000 ngĩrekondi rwĩmbo rũgĩikara mũno rĩu kamũire figure out what else to do ũrĩkie 10 ngĩcoka rĩu ngĩũka ngĩrĩha 10 ndareha 10 ngĩkona audio na ngĩtũmĩrwo thimũ-inĩ no ndiaheirwo CD kana kĩ ndekĩrĩrwo thimũ-inĩ ndekĩrwo thimũ-inĩ WhatsApp. Yes ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtũmĩra rĩu aratakwa I'm sorry ndarekondi rwĩmbo akĩhenjwo ndĩ na karwĩmbo tagathikĩrĩria kĩkĩ ũguo ngĩtũmĩra andũ magĩtwĩkĩra ringtones kĩ ũguo rĩu ngĩanji kũigua nĩ ndatwĩkira mũini. Hallelujah. Haiya rũkĩanji kũhũrwo rũtiahũragwo mĩtambo-inĩ ndauga thimũ-inĩ cia aratakwa so nĩ cionekagĩrwo aramu ya gũmokeria ũguo na mwathani akĩrĩ na video no he ũndũ ũmwe Ngai andeithirie akĩnjĩra Phyllis rwĩmbo rũrũ already we wĩ mũini wĩna ruo already wĩna ruo we wĩ mũini no harĩa habithi Ngai nĩ mwega tondũ ndaihũrĩtie CDF cigana ona cia maobici ma MP na nĩ ndakĩteithirio anyway ndiahoire mũno Ngai no anjokeire mwena ũcio. So I had the two ngĩrĩhĩrwo bithi na ngĩkorwo na rwĩmbo ngĩigua no ndakinyũkia ikinya kuma hau rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngĩikara 2016 rĩu nĩguo ndahitaga hĩndĩ andũ marauga Phyllis mbuthia yo ndarekondete 2014 rwĩmbo na rũgaikara 15 gũtarĩ mũndũ wĩna shughuli no ndathiaga makanitha-inĩ na ngainĩra andũ na niĩ ndiethiaga ngoma moko matheri. That is my testimony. Ndiethiaga ngoima moko matheri tondũ ndaina rwĩmbo na audio rĩ thimũ-inĩ ndekĩrwo ũgũthiĩ we plug hapa tuimbe ndarĩki kũina ũguo rĩ andũ aingĩ nĩmoragia CD ũtũngĩmĩona kũ rĩu ngamera gũtirĩ CD no ingĩgũikĩria bluetooth-inĩ no njikĩrie igana so kairĩtu kogĩ tamaka ndũngĩhota o wendagia na bluetooth tondũ rĩrĩ ndirĩ na njĩra ĩngĩ ya gũkinyĩria rwĩmbo rũu so ndakoraga ndirainũka moko matheri so gathabarĩ-inĩ kau ngĩanji kũigua ũguo rwĩmbo rũu no rũndeithie no ndirĩ na njĩra ĩngĩ nĩ ndĩkĩtie rĩu maũndũ marĩa niĩ ngĩciria na meciria makwa nĩ ta makinyu mũico no Ngai nĩ mwega tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ nĩ ndirikanaga na ndarĩ mũharu mũno mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa ndainĩte rĩ nginya rĩrĩa rwĩmbo rwahũrirwo mĩtambo-inĩ for the first time rĩ nĩ thikũ nyingĩ mũno ciathirĩte na bado ona kũhũrwo kwa rwĩmbo gũtiarĩ issue tondũ ndũngĩkĩhũra rwĩmbo rwakwa atĩ rĩu ũndĩhe nĩwanyita ũkwĩrwo macambĩki Phyllis mbuthia na rwĩmbo rwega mũno hallelujah kuma hau gũthiĩ na mbere na maũndũ maku so nĩ ndaiguaga rwĩmbo rwakwa rũkĩhũrwo nĩ wega no rũtiarĩ na financial difference so kũhara ndakĩharĩte o proper no mĩaka ĩrĩa yarĩ mĩingĩ tondũ ndagĩte nginya kana haiya yes
Ori okigoco-ini ndiri okigoco-ini hallelujah ni ukuhika goru guthiri ate hau itakuhika riri uririkane terere muthoni kajokie gete thutha ndikoragwo thina na uhoro ucio ndiuheanaga riũa rĩ igũrũ tondũ macio nĩ maũndũ marĩa aciari mataerewaga ciana cio igeragĩra rĩngĩ cina kũu nja nĩ wanyita tiga gũthika na ihenya ta njĩra atĩrĩrĩ o haha nduma-inĩ nĩ wagũthiĩ na mwĩhoko rĩ wathi wamba waigĩrĩra kang'ori wacoka wathi nĩ ũkũrĩki karirũ rĩ rĩu o nduma-inĩ ĩno noyo nduma ĩyo nĩ nyingĩ tondũ nĩ ya mĩaka ĩrĩ wĩ cukuru wĩ student nonyita student nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndiumĩte kũndũ mami angĩnjĩkĩria ngiri niĩ ũngĩkanyona na ngiri ũkamenya niĩ no ngũhũrĩra ithabu kũrĩa ndaruta no gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra birĩci atĩ ndarĩhwo mũcara ndeciria ngũikĩria ici igĩrĩ wĩikarage nacio gũtirĩ kĩndũ ta kĩu so nĩ ndĩra figure out how to survive. It's you and you. Yes. You and your life. Rĩu help yakwa nĩ ndĩhire rwĩmbo na CDF nĩ yarĩha thukuru so me am here nĩgetha ndĩe nyue njĩke atĩ athi cukuru rĩu nawe no ũkĩũcanũkire gũkũ tondũ rĩu nĩ mũtũrĩre ndũkwenda andũ akĩgu mũtũrĩre ndũkwenda andũ akĩgu o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ndagĩa nda ndagĩa kana wĩna kanda ndĩna kanda nĩ njega biũ ona hatirĩ kũgwa tũgwĩte heaven direct tũrahetia matu-inĩ gũtirĩ kona tũrahũra nĩ direct matu-inĩ so point tweheretie matu-inĩ tũrathikaga tũtirathi tondũ kũu nĩ tũgĩthire reke tũke haha harĩ kiugo kĩgiĩ mwĩhoko mwĩhoko nĩ rĩrĩ situation iria ũkoraga ngoro yaku ĩrĩ ona hope atĩ no gũkwagĩra no nĩ hĩndĩ wĩkoraga ũkaigua titagũkwagĩra titagũkwagĩra ndumi ĩyo nĩ nyingĩ mũno ũkamba ũgaikia moko ũkauga ũkamba ũkagwa ũcokerwo nĩ mwathani ũkĩra tu it is part of the journey koguo nawe no wambire kũringa thĩ no nginya njuge nĩ ndaringire ona ũndũ ũrĩa wamagegania nĩ atĩrĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩhoire na niĩ ndirona ngĩteithĩka na mathĩna maingĩ mũno mũthoni patirĩte kwĩrĩte ya mũtũrĩre wakwa nĩ atĩ aciari aya akwa me mũciĩ nĩ mami witũ na nĩ single mother nena ciana ingĩ arathomithia tondũ nĩ ndĩ fourth born no nacio me brother ciakwa ciarĩ ũmwe arĩ university na no angĩbataraga 1 to 3 ũguo na my sister arĩ thutha so ndenda kuga atĩrĩrĩ mũciari ti wega ikaire ndarĩ handũ we wauma nyũmba wathi university mami mwarĩkanagĩri nake hau eke ngũnyite wega rĩu tondũ nĩ ũthire rĩu wangĩginya na wakinya mũico rĩ wamba wauga tu backside kidogo wekora kidogo niĩ ndĩna kana sawa hau rega ndĩna kana tayarĩ rĩu gacagaca-inĩ niĩ ndĩna kana tayarĩ rĩu ti hĩndĩ ndua rĩu ĩgũkĩge tondũ rĩu nĩ nda ya andũ erĩ mũthoni reke ngwĩre Jehova wa Israeli Ngai nginya ndũkambu niĩ ndonire mũhaka wa Kenya na Uganda wĩ hau hakwa mũrango-inĩ mũhaka wakwa wa Kenya na Tanzania wĩ hau mũrango-inĩ ndoimaga nyũmba ũguo ngona ta Kenya yathira so nĩ kuga rĩu in terms of my mind my world was so yani bari gathi gakwa kanyihĩte kaigana ũũ ũkona Ukraine ĩ haha Gĩthũrai Ukraine ndamĩiguagĩra Gĩthũrai niĩ ndaiguire thĩ yaritũha ndonaga mwana ngona ta bati kũra ndĩmũtige yani ndaiguaga ndĩ fed up na maisha yani ndaiguaga thĩ nditũhĩire biũ it was not easy at all niĩ thaa ici ngĩona mũndũ na nda nĩ njugaga Ngai reke agũteithie we no gũteithio nĩ Ngai tondũ niĩ ndonire nduma mũthenya niĩ ndagĩa mwana na nĩ ndendete mwana wakwa ona ndingĩarutire ona meciria mo matingĩanjũkĩire because one thing I knew is that okay before gĩtenda na whatever he ũndũ niĩ ndakonkurudĩte niĩ ndĩno yakwa ĩgakuaga o ciana ciakwa nĩrĩ handũ gakua atĩ mwana wa gũteo wa kũheanwo nĩ ciana iria niĩ ngarera nwanyita so ndaigua ndĩna nda nĩ kuga now we are here now we are crossing the bridge because we are here rĩu ũgũi so no nĩ ndageri go figure out atĩrĩrĩ ciana ciakwa nĩ ikahota gũtũra maica mega gũkĩra manda na tũra what can I do na haha ũragerera no ũkĩgĩa mwana rĩu maũndũ mau mothe tondũ niĩ nĩ ndirikana ngĩciara mwana wakwa ndamũciarire kũrĩa PGH na Ikuru thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwo rĩu PGH ici cia medical ĩrĩa ĩtagwo medical general hospital yes ndaciarire mwana wakwa kũu na ngĩthi kũheo mwana ndiarĩ nginya igana yani ndathire freestyle no mwana nake na niĩ atirĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ nakĩo kanda ĩkũ kanda yakwa ĩna Jesu haleluya
wena mwathani kuria bari hatire handu ru turamwikira mathabu tondu nani ndio kuria ri no ari okwo bururi no ekwo bururi okay tugetiriri hey ndungigia mwana na mundu tangiguteithia no anyita yani financial ri ena ngoro na wendi no ni malaria no anyita ri ndenda ru twehere hau nigetha ndukahe mwihoko hatari tustiki hari mutumia wina nda tondu no we wiho tanjira atiriri ru no athi kuu Ngai no no nitigite stifriti kwa ni free ucio niguo wega nikio ndiko nikio ndiko itari karai ni ukuheona tari ndukuheo ni ukugura riu arikio guthi kuhiuhirio riu kirio gwika mwana witu hindio wi thibitari thi ndukihura thimu igiri ugeri kuga ng'ania ndirikana ng'ania ndi haha ukareherwo karai ukona wa gukurehera kindu kingi 1 2 3 mugate gikombe akaki no nie ngithi thibitari tibia ndari ni mwana wakinyite hindi yakugi ruo so hatire handu ndathire ngiugaga ati riu ni mbia cibengi ndauma hau ni nguthie ku withdraw ngurire mwana nguo gakino no ndakigeretie tukuona whatever ndeto ta icio kurogota tanjira atiriri nigetha tuthiete tondu ithaa ritire na ithuĩ he riu twiha tondu riu reke ngurute bush riu ndirenda undute githaka giki kia mithabibu nikio ndirenda undute tondu wa riri mwana ni wa Ngai ni tukurera riu no oka rwimbo rwamenyekirie atia thank you riu hau no ndenda tuke tondu maisha mau mothe me combined ri mena frustration nyingi biũ tutigane na kuu riu so ndehuma frustration ini muthenya ore ndahurirwo thimu ri ni murata wakwa mwe wahete mutangathi wa KBC namba ciakwa rwimbo rwakwa WhatsApp na ndathikiriirie kuringana nake na ndana shughuli of course mwe mitambo-ini ni muiguaga ndeto nyingi sasa ndiramu understand atiriri everybody is talking about anyway ndimo understand atiriri thikiriria gwire muthoni haya athikiriria the million twendire iramuthikiriria ri let me correct you 30 per hour all over the world we thank God thank you riu thikiriria million 30 othe ri no mende gwitanio nawe muthoni no mende mahure thimu yaku ingire ate waikia rwimbo mako waikia rwimbo uge ni ndirenda kuina ri uiguite uhoro ucio wa kuina umuthe tu andu 20 30 40 ni maugite uguo no tondu wi hana ni uraigua ni turatengerania na njogu Laikipia ri na ithu no ithu twi haha ri no mugatuohagira ni ndamu understand ni kio ngiuga atiriri ndathikiriirie no ti wihia wake ndiramutwira tondu uguo niguo kuri no anyita no muthenya umwe atari ngari akiingira matatu akienda gwitua bise no na mutua gwitua bise yani nio neta ni rimwe ni ndetua bise onani ngekira tu earphones tondu riu ri ngari yakwa ni thukire hana na ni kwenda gukinya hana ndingira matatu ndienda andu matinde makindora makimenya nini njikirite kahudi gakwa kana whatever na tu earphone agikira matu hau no wiguire rwimbo rwakwa akigua hia bebeno ni akigua kugwa ni kega we tareke toke thutha akigeri wetha ru gukumita ku sources na ki ona ndararikana tondu kwari thiku nyingi wiki ta igiri kana tucare thiru so rä ahårire thimå rä na rä korwo nä ndä må ingia må rire Cindo wa Bonyesa kä rä a ndä mwendeire ingä mwä tia namba ya Pastor Joyce å rä a å kaga gå kå Tuesday nä we å heaga ndä må hetå kä ire å guo ngamuona kå ndå ona ndamå menyire itoä Nairobi wega so ndå ngä rigwo nä wa Bonyesa akioya rwä mbo rä u akä rå hå ra no nä agä ire na communication kau ga gwetha who is this ahå ra thimå rä yarige thångå anjä rire atä rä rä atä rä u rä karuba kaku ni kega muno mwana itu ni gukuhurira karuba kabiigwe mitambo-ini for the first time because it's a song you cannot ignore sentence ile ahuthirire ugire it's a song you cannot ignore ngira mwathani thengiu riu that was 2 years later umada recordete mathengi twi namo and from that day ngianji kuiguaga rwimbo rwakwa mitambo-ini kundu na kundu itatwarite itamoe riu ndi kuria muri nie njuye ati ni mukihurire rwimbo rwakwa oko ni wakirumba kagathiriria akauka kitu kau kena rwimbo rwega majirani makauga ni we ne vile wanyina ganyo ikio cio mwana no ni akuona iria riu hindi yo ri ndanjiri gwituru kesha crusade uguo ni maisha makwa magicenjia pressure ndari nayo kuma hindi yo ndiri ndamigwa ndimirigite ningeragia rimwe kumiririkana ngauga na ni mariria miaka yoko bwega thira Ngai agatuma tuone ta turarotaga muthenya nona so rugu niguo njiguaga tha ici tondu kuma riu tondu riri
kuma hende yo tondu maisha makwa ni macenjirie kuma hende yo. Yes. Wow. So I've never gone back there. Na ndirahoya Ngai, it is not my portion. I'm not going back. Na nikio hende ciothe ngiari na muthikiriri ni ndimuhete gitio. To ni hota kumenya atiriri andu acio wingi wao niguo tumaga ithuĩ tutuike andu abata. Tuiguike tebirĩci ni cerebwe ngaki mundu mau ndingĩgana namo muno. No ni njugaga Ngai ni ahuthagira andu acio. Ngai ni akombararĩtie. Ũguo nĩguo evangelist wa ngũnjirie hunjirie rũcinĩ. Ũkaririkana kũmũcokeria ngatho. Yes. Riu ni njiguaga ngucokeria Mwathani ngatho ni kuhe favor. Na njokerie muthikiriria wothe ngatho aria mekagira skiza citu, aria mekagira Facebook, aria mekagira whatever TikTok na kuria kungi magatuma rwimbo rwa kurume haruthi hari mundu ngi na mundu ngi. Tondu intention ya mbere ya kuina ni kuhunjia kiugo kia Ngai na ni mahota guteithia hau. Undu ucio ngi ni ate ni matinagio ciringi 1 na 2 na matirarakara na matiranoga. So haria hothe he mundu wikite skiza yako kana gekira YouTube kana whatever, I thank them. Amen. Na dikana muthoni he undu ni kundeithia kaundu ni ngwendaga tumenye kana andu no tumaririkanie rwimbo rwakoro warikia gutwenda turakeina niguo turakeina nigetha ucoke unjire tondu ni urathiira vale UK we wathire cukuru miaka 5 thutha urathi USA urathi ri ndathie Monday no iroka ngukorwo wikuo nginya ri kuo nginya 8th of June. So ndathi mweri umwe mweri mugima we kairitu karia gathire mweri umwe guko ngiari githungu guko ngiari na manioro kairitu kanyina nyuike ucio we haria withikiire ararigwo ngwanjia ku ndi ndumaini 1 minute nigetha tuhinge 1 minute ngumihũthĩra na kumwira Ngai witu ndari handu ariganĩirwo niwe niguo he lesson irenda gugubundithia. Just be quick to learn. Thomaga lesson yo na ihenya please. Tondu maruo magutigaga na lesson na itua igutigaga na lesson and a conclusion and a resolution. So ndukae kuigua ruo tu igwe kiurutho iguaga ruo no kuiga ndaima haha ndikane ko make resolutions and get your lesson tondu kuma hundu gacoka ringi. Wow. Hena rwimbo vire thibuthia na Samirongo vire thini we jorwa ito yako thi muthenya wa umuthi te warika gutwenda aria matothoire moranagia aria riu maraigwo ndi mathoire ndi mayarareite mendagirwo ki ati ni Ngai
ngeretia gutariria tira sami tukerana hindi yo kuhanaga tatia nwi hindi mundu aciragia ati waigua mundu radio-ini ugeciria turite kuu ni karugendo na nikio hindi ciothe nini njugaga ona gukorwo opportunity teno hari nini very humbling. Thank you. Toru ni maundu maria ndaiguaga ndi gicagi gwitu ndunduri ngarigagwo we nyoga kinya kuu kundu ta kukinyagwo no. Thank you so much my sister. Yes. Ngai agwike wega na kuhe thavari njega ukiumagara. Thank you. Na ugatugeithaniria kuria gwitagwo ruraya tuigua gutire ngi wona kanjira ngamioyaga video tatuhe skiza code ya rwimbo ruru ni star 811 ndenda ukorwo igua thimu-ini yakwa wenda akuhuriri makaruiguaga. Yes. So ni star 811 star kihejo nduyona ndurandika nerikirire muno star 811 star 275 hash 275 hash. Yes, 275 hash. Warikia gutwenda star 811 star 275 hash. Yes. Thank you so much. Nigienda mundu aigua guo ri ono ko niwe to ndamenya we niwe cambikio kwa namba imwe guku ri mono ukareka mundu ungi akaigua ati kwendwo ni twendetwo. It may not reflect right now but that is the truth. Yes. We mwende ni ngai maumira ni mariuka ni ngai. Thank you so much. You're welcome. Ngai akurathime agwike wega wathi utongorio no coke wega na ni twakena na twateika muno ni gukorwo kigayana na ithuĩ rugano rwaku. Thank you so God much. bless you so much. Wakamamere uciandite wega thaa thita na ndagika 37 ni njĩtagwo Muthoni haha mwina Mbazu. Na waigua kairitu rugano we kana ndonaigua Ni ndaigua ria karibariberwo ndunduri kuria kanorero ati kabake kuria witemere na kia mbogo na ihinda ringi na kia njoya na mite mingi. Very good. It's a powerful story. Na Ngai agatuania atiriri A powerful testimony. agerete he kairitu gaka agatuania atiriri ihinda riaku riri oho ni bata ni kwihe hinya au akiri hega ndenda unjire brother atiriri guku no ni turaheo free data bundles guku ngithie haria business haria hegwitwo